kindu kia no nginya tukorwo na roko committee ire vetaga andu aria maroka kuma na nja na ndi muikai wa Gibiko ri ndiraigua ruo ngoro-ini muno tondu ngirora thutha witu haha ri ni urona hena mwira urenderea ona wira uyu ri ndugikora mwanake ona umwe wa Gibiko hari kana wa Ngong'u. Oho matetetio ni mushara wa igoto uria aria magunika kuona mweke guku mararihwo magitetio ni kwambatira gwa thogora wa muturire. Riu wira twathi gucaria ithuĩ tũrĩ a Kenya turarihwo uria gutagiriire ukeragwo ciringi 500 we wi mwako kuma hindi ya Kibaki mushara waheanagwo kuma ciringi 700 up to now 700 maundu no marongerereka mwananchi wa kawaida uria urutaga wira wa miaka uri ongagirirwo no yo handi ha 500 ndi mundu wa moko no ndi nyua cai 50 ndi raji 150 nima ndatigwa na 300 gicoka nyumba ri mutu ni ucio ni wanite maguta ni mau me iguru mothe kenda wa ikomi marenda mutaratara wa wandikani wa aruti a wira guku kwarirwo niguo kuhingia ciiraniro kuri aikari a Kajiado. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiari. Na kanitha ni ikitie ritana kuri ateti guku bururi-ini gwithemana na miario ingicogera muingi gukanirira na ni ritana riikitio hindi ya kigomano kia ahunjia guku Nairobi makiuga hari bata wa kunyihia uteti uria ukoretwo bururi-ini niguo wira urutike. Tutirihirwo na ici ni Weru wa Mwangi. Kumana na urugari wa giuteti guthii na mbere na kwambatira guku bururi-ini riu kanitha ni roria ateti gutiganiriria unduire wa guturaga siasa na gutirika uigiririki uria mehokeirwo ni muingi wa kumarutira wira. Muthikabu Ngasha wa Njiriri wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church wirikana graman nige kwa hata soka je thutha ugithondeka tuhe tu ihinda wira arute wira nigetha miaka ino 5 ingigathira tungikona ndekite wega ri hindi no tukiuge undu ungi no gukiri uguo kanitha ikiririkanio ri na uigiririki wayo wa kurunga thirikari icuri na njira iria yagiriire na mbeu njithi makiurio mehuge gukorwo ni ongo cia ateti makigucaniria utongoria tuma meke maundu sema na mia Messi siria ya Weru wa Mwangi. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kagura indo ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thiini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire uguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno. Wi miena ya Ruiru na Thika riu no ugure indo no ureherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best.
Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini egukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad dawa kamili ya fall armyworm. Reu ndugetikira guikara wi munyotu ringi yuka nduka-inu egukuhiriirie wigurire soda ina mucamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora urabacirira muhuko waku. Riria muhurukite na arata mugikungwira kana ugithie mihango-ini yaku ya o muthenya tigirira ni wekuira chupa yaku ya soda ya Pepsi wikare ucanjamukite. Kwina Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Niguo taukiro ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya Hagaria na showa o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamukite tugikunda soda cia Pepsi. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingi ni monekaga mari maritu na makuguoyohia no riu ndukamake ringi amu tukureheire Uliza Daktari. Araniria na Dr. Lauren Mengesa o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 cia utuku thiini wa Citizen TV agikurehera marigitari ngurani thiini wa Uliza Daktari. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Thank you muno makiri no wenga ngurikani horo gi Citizen Duka kamwe tucokete kwi mundu gwitoka Tempa ni undu wa Tempire na ngurikani wa maito gutire kindu kioru ta gukorwo ati wibangite hau na ndramenya ati Citizen Duka no igwikire ma ajab ndari horo wake ati no ugure indo quick matogwo waigua hau gavere ugurira gwa kunyumba utegutinda ugithie kuria quick mat rainyo star 487 star 5 hash. Wona warikia gwika ogwo wa maito cagura quickmart cagura package iri orenda na wona warikia no kuriho kuriha kindo angikorwo ni wenda gukorwo ugithie kuria kundu gugwitwo quickmart no guthio kugira murigo waku wega muno makiria na nguririkanie tugaga Citizen Duka higo ciothe ni the home of discounts. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na istano ndiramenya ni wabatara mbeca cia sherehe nongi .com eta obakiria yaku autumite yoboka venye wa yora renta cia dite wera waku no gutigirira ati ni watuika the topest oikoni kwira guo pilot na wihotanira Aviator ndugathake ko ndukinyetie miaka 18 negetukiri negegatukio ne BCLB license number 428. Kuihuria
na no wega cere na View Travel Jomo wa Nyathira no ginya andramenya nĩ wenda gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ lazima gĩcũa-inĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa White Sands no ucere na 53,000 na ciringi 53,400 only Zanzibar nĩ gũthiĩ thikũ ithano na thogora wa dola igana 806 imagine 806 na by the way uvatio guthii kwa www.viewtravel.com na ngomenyithio ndungi itari ndakwira nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira wira waku ni muhuthu muno uvatio kuhura 0703 254 nigetha ukorwo kirania na View Travel na ndakwira no uthii kwa viewtravel.com nigetha ukorwo kana ukibook tuga View Travel ni Dream Explore come Michael ini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maunaga otagwa mapiano Maunaga roka karobo dage menya onero no we produce it why am mapiano mundu gwitwo Njagire John Relia we ekaga Afrobeat Kikuyu isi sitako Afrobeat Kikuyu na nikade no mwina yo haha ni we urathakira guitar aha koguo we umurutagira nake kaya kuhurira gita nake akathakira gita ona gita ora ni ru atire nu atorie mani mo toda we urahoya ndo maunagwo baru nagwo tondu mugithi tuhoyaga anaithu andu mahuruke
muthiaga against ya kirikaniro una kana imagine unagitwo ino obea adui yako ISIS siku mingi lakini hapa kidogo hatuombei huyo mtu anasema aunagwe wega wa muindire monoku ona keinaga ISIS kuwe nawe no ora riu katem uliku na tene waku gutire birogi banaruta na gasira kare ogere tago kiurie tono muno akiambagia thabari handu ndi mwalimu ndi mwalimu wa secondary wa gizungu na literature katemba ni kuongerera thauti tondu ndigutinda ati ngiko haha ni hau riki ali ore waragia twikuria kiria ene kivena atirana katemba ngoragwo ndi mwalimu wa gizungu na literature haya yes na nona gakaikarite wa handu arie na mwalimu uno akajariria giko aya mwana uyo ngirira na gizungu. You mean you're a teacher? Yes a teacher nginya thaici asa okay then uthomirite niko thithomeire uthomire ukorwo wi mwalimu wa githungu ni uthomirite thukuru nemwe ciana ni ciahitukire aria moya ni muno wita mwalimu ni omeni kwa zade amathomithia ngimainagira tono ni literature by the way kamekira cia bana boy hau kidogo tugacoka tukachambua na watigire ni kiwira ucio au walimu passion ya music yari iguru mwalimu wa secondary kana ya na literature wa secondary na wira uyu wa music wa kuingirira wira thukuru kana wira kuina dabetie ndio form 2 wona mbeca cia ciari wateangaga cia guthie college no amenya kuri ukarigiriria kodio diokire kire yari campus ri kwi maundu maingi matangia happenire maria matumite nginya so githomo gituika is the key to success gara make volume view na to nginya yani to nginya utuike ati wathire ukiruta wira niguo gisucceed githomo no gikuhingurire njira ya connection na andu na kinake koguo riu we wira wa walimu wambire kuutika nigetha wingire riu gukorwo giproducera anake tire music yes so far so good produce muziki now it's my 8th year katuri akurwa tena twambiririe kandira kurona nie so far kwena project you are proud of it to be part of it project they proud feel nitayo ya mundu witwo Njagi hena project ya mundu witwo Jungesho onako rotia hitiri ora kwagire I love the music na rwimbo rwa Waithaka tona hura rwimbo na Waithaka na rukima wega na thaisi twaruteire mundu witwo Flapper na trend by the way yes so project ni nyingi nginya ciana hau kabere ona Wamiruri turutete nake Wamiruri na mene kazi ni yakwa nikio tena thenya thenya na Miruri cio kana Wamiruri uyu atakio Wamiruri arigo Wamiruri twaruta kumithenya Wamiruri ni wa gwitu by the way na thina uria munene tungiuga horo wigie urban music ri thina piu uria unaga ungieherio urban no kucio uria tu dance rete this drama ngithikiriria na mede na ma support you know if we get that support mukini support we na show actually leo ni dream ile ndari nayo ya Kikuyu urban so negenaga muno nginya andu makiuga you are the king wow yes Gemi na Kikuyu urban ni connected somehow atia because the kind of music iria mathakaga ku tisia wa macaria typical wa macaria mwana mweki wenga I know tisia Johnny Njagi tisia ndo mena mehe tisia ndo merikiriirie wega muno makiria so Gemi ukona ni project ya Kikuyu urban music naona wanuma ndanda kinyankana na kigozi ena manegena maike nyumo ndokuigua Gemi kweli
Niki mutagaithanagia nyimbo-ini cianyu? Tutigeithanagia nyimbo-ini. Niki? Sambaro. We ngwiciria no kweheria gakiria kau gakirice kau ga gutukate no nginya ugeithanie nyimbo-ini. As far as you know gwika kindu different no nginya ucenjie biu. Yeah. No tikuga ni uru. Ni rimwe ne geithanagia. Yes. Yeah, I know. Riu tungikate nigetha tumu accept. Kikuyu Urban. Ithu ni gwika kana ithu tugwika. Wonaga tubati gwika ate nigetha tu accept mitungiro wanyu wa nyimbo to no undu wa mbere kindu kia mbere ni togo utuhete shoot eno ya Urban. Tau uthia ute sira ino na Gikuyu ona ko ti mugithi. Yes. Wathi TV ni ri utingiru kingi mathaka actually ukoraga marigia guthaka mugithi magwikira nyimbo cia Willy Paul na kinaki bari magatiga nyimbo cito cia Urban handu ma replace mundu tocio mekire mundu takatempa wanyita ni wecokirie muno baba reke ndicokie ukiheire kameme niko kau we arie endi so twambe to embrace our culture niguo ona tugi kwina itagwa kitu ya Gikuyu kure na ndege ina covers twaina covers guti kuru twathi na hore andu maranegena muno hari uguo TikTok makiuga covers cia benyi because akiko mundu ari hitane kuina covers niko twagithia as a culture. That is true. Nema no rarita mundu utekite cover turore hau ni nyinete na ndainire na ngitiga ndugacokera ringi ndigacokera icio ndainire reke maigane na cio. Yes ni cirathukia music because actually aiko mundu no ine cover na hit ati fata kwandika nyimbo ukiandika rwake ukanjine rwa njira wa macere tanengera rwimbo rwako ngakugeria ngunyite so ukacokera rwimbo rwaku ona ni nguina nginya part 2 no ngone wa trend Kenya ngima watu tingicihura muno tondu ni ciukageria nginya muini ringi utoikaine kuma gatene no ni inite kindu kiega but tutiakiuga ningi gituike ati ni othe norm. Music ni rafata guthi na mbere na gukura tau Sofia Nzao ugira mundu ta Sofia Nzao atwarite ritwa ria Gikuyu kundu kuraihu munene muno makiria. What if we do that with no Urban Gikuyu Urban? Yes. Na negwa mothe korango mwaki. Yes. Ginya mugwe mwanyi maba kana nyebo inwa giro kuli set na producer no because Kenya true one so ja give Osio. Na kwalia wira wa mari uhoro wigie music yaku kabisa ni totally different ugerigithania na cia